Ciĩko cia matawa ma barabara kuiywo o hamwe na cuma iria irigagĩrĩria mitino barabara-inĩ nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene, na kũringana na riboti ya ruhonge rwa KURA kũgerera nenda ya ũkinyanĩria ya Twitter, ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 ĩrĩa nĩ kwambĩrĩria mweri wa kanana mwaka ũyũ gũkinyĩria mweri wa 10, ruhonge rũrũ rũthiĩte hathara ya ciringi mirioni 5 kuumana na gũthũkangio kwa ikingi na matawa ma barabara. Kũringana na ruhonge rũrũ, thĩna mũnene ũrĩa maratũngana naguo nĩ guthukangio kwa ikingi cia barabara, kuiywo kwa matawa ma barabara, guthukio gwa cionereria cia barabara na kuiywo na guthukangio kwa irigĩrĩria cia mitino barabara-inĩ ta cuma. Barabara iria ihutĩtio mũno nĩ ciĩko ici nĩ ta barabara nene ya Thika, barabara ya Outer Ring, barabara ya Ngong na barabara ya Lang'ata. Irita njira ya kũng'ethanĩra na ciĩko ici, ruhonge rũrũ nĩ rwambĩrĩirie birigiceni kũrĩa rĩu andũ 3 maikitio ngono na gũthitangwo, na oho KURA ĩkĩaranĩra mũigana wa ciringi 100,000 kũrĩ mũndũ o wothe ũgũteithĩrĩria kũmũrĩka tũrĩa nĩme tũtũ tũrĩa tũracokia thutha mĩhang'o ya ũthii wa na mbere. Milioni 5 no mũigana mũnini wa hathara ya ruhonge rwa KURA rũkoretwo rũkĩgerera kwa ihinda rĩa mĩeri 3, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩria ruhonge rũu rwambĩrĩria birigiceni cia gwethana na mũndũ o wothe ũkũnyitĩkana akĩananga, gũthũkia kana kuiya kĩndũ gĩothe kĩigĩtwo barabara-inĩ nĩguo kũmenyerera mũtũrĩre wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.